Magongona maria magomithanagia andu aingi hamwe ta uhiki na mathiko guku bururi-ini ni mamwe ma maundu maria mahutirio na njira nene ni murimu wa COVID-19 na ona thutha wamo gwitikirio guthie na mbere mari na andu anini aingi ni aria maraiguaga mahingiriirie unyitaniri-ini uyu wa bata. Ndumiriri ya President Uhuru Kenyatta igie murimu wa COVID-19 ikiheana kihuruko kihinda kuri magongona ta maya, itua riria arauga rikinyaniirio ni kanjo ya atongoria dini. The maximum numbers of persons permitted to attend funerals and weddings is reviewed upwards from 15 to 100, with all in attendance abiding with the Ministry of Health protocols. Ihinda-ini riu watho wa curfew uguthie na mbere kwa ihinda ria thiku 30, ene irabu makanyire mawira mao kwa ihinda ria thiku ingi 30, no unyitaniri-ini na Ministry ya Ugima wa Mwiri ni matanyitwo kugia na giikaro gia kwaririria mitaratara iria ingirumirirwo kwa hingurwo. The prohibition against the sale of alcohol by licensed hotels with residents is today vacated. Thirikari yoho ni ongereire ene mikawa mathaa ma wendia na ithaa rimwe na riu marihingaga thaa 2 cia utuku. Ihinda-ini riu President ni anireire kweherio kwa watho wa kugiria nguo cia mitumba kurehwo guku bururi-ini, ona gutuika thirikari ni kurekereria mitaratara iria irirumagirirwo niguo gutigirira biacara ino ndinacangira hari kuongerereka kwa namba ya arwaru a COVID-19. The Ministry of Sports, Culture and Heritage and the Ministry of Health will jointly issue guidelines on the gradual resumption of sporting events in Kenya. Ministry ya Ugima wa Mwiri ithiete na mbere na gutitirithia muthia-ini wa mweri uyu na kiambiriria kia mweri ukite niho bururi wahota kwihirwo ni murimu wa COVID-19 na mawatho maya marongererwo gutigirira ona kungihiriria maruru ma murimu uyu ni manyihanyihio. Ngirifuatara Inooro TV, njitagwo Gathoni Wajihia.